na munene wa borithi wa ihinda kurutira mukana arurungani aria makagarara watho mururungano-ini wa 88. Maya ni mohoro ma Inoro hwaini. Ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku mitambo-ini ya Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangaci wa Muriuki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu. Twambĩrĩrie mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ kũrĩa President William Ruto nĩ ateteire itua rĩake rĩa gũkuruhania mwena wa mũng'ethanĩro ndundu-inĩ ya maminista, akiuga arenda mateithanie gũtwara bũrũri na mbere marĩ hamwe na mũnini wake niwe Rigathi Gachagua. President augĩte no nginya akuruhanie andũ othe nĩguo wĩra uruteke. President aritio ari county ya Embu thutha wa kwambĩrĩria icera rĩa thikũ ithatũ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. President William Ruto no athiĩte na mbere na gũtetera itua rĩake rĩa gũkuruhania mwena ũmwe wa mũng'ethanĩro thirikari-inĩ yake, ũmũthĩ akĩiguithia aikari a gĩcigo gĩa gatagatĩ hingo ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Embu. President uria wonekete ta icera rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩa mwena ũmwe wa Mount Kenya ũkoretwo kiuga atĩ nĩ aramathiganire, augĩte nĩ wendi wake kurutithania wĩra na atongoria othe. Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote. Hata kama ni kulipa madeni tulipe pamoja, kama ni kutafuta ushuru tutafute pamoja. Mimi peke yangu nisiitwe Sakayo, sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. President uria kumagaritio ni munini wake Rigathi wa Gachagua ona thengia wa muhuhu wa ati ni mamukanitwo, augite atongoria ni mekumuteithĩrĩria guthondeka utonga wa bũrũri thengia wa watho wa kĩgĩna guteanĩrio. Nimesema wacha niunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Watu wa Embu mnakubaliana na mimi nilete Wakenya wote pamoja? Hebu niole wana anasema anakubaliana na mimi tuunganishe Kenya. Sisi tumefika hapa kumsindikisha kiongozi wetu kwa ziara ya maendeleo, kwa sababu mwaka 2 iliyopita tulifika hapa kuomba kura. Nyinyi mkatuombea, mkakuwa wangana, mkatupatia kura. Tumekuja kusema asanti na juu yake kurudisha mkono. Ihinda-inĩ rĩu President nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari, akiuga ũyũ nĩ ũgwati harĩ ũgitĩri na thayũ wa bũrũri. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta kuharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani. Icera rĩrĩ rĩa thikũ ithatũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ rĩambĩrĩirie na kaunti ya Embu, President akĩrugũria tabarĩra citiganĩte ta ũrĩmi, barabara, thitima na waki wa thoko ũndũ ũmwe na ceceni cia mbeũ njĩthĩ kũrutĩra mawĩra. Thank you very much kwa sababu unaleta ICT ndio hawa vijana wapate kazi ya kompyuta, wao wanafanya kazi nje lakini wako hapa kwetu. Ile siasa sasa tunafaa kupiga hapo mbele kuanzia leo ni siasa ya majani chai, siasa ya kahawa, siasa ya maziwa, siasa ya barabara, siasa ya maji. Very good. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nayo kamĩtĩ ya wamũrani bunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩ matamanĩtie riboti thutha wa gũthũrima maminista 20 arĩa mamũrĩtwo nĩ President William Ruto. Kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩhetũkĩtie maminista othe arĩa mamũrĩtwo otiga Stella Soy Langat ũrĩa ũramũrĩtwo gũtuĩka minista wa maiganania ma ũndũire. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Thikũ igĩrĩ thutha wa kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ wamũrani gũtiriha mĩhang'o ya gũthũrima maminista amũre na gũthiĩ keheri-inĩ kwandĩka riboti. Riboti ya kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩtemanĩtio bunge-inĩ nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani Ichung'wa, kũrĩa kamĩtĩ ĩno iguanĩire kũhetũkia maminista 19 amũre na kũregana na Stella Soy Langat ũrĩa ũramũrĩtwo ministry-inĩ ya maiganania na ũndũire. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga ndakinyanĩirie ikĩro cia gũtungata. This lady, Honorable Speaker, is a career civil servant who has extensive experience in public service. However, Honorable Speaker, she did not demonstrate adequate understanding of the docket to which she had been nominated, and the committee found her unsuitable for appointment to that docket. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩteteire itua rĩa kũhetũkia maminista 6 arĩa maracokirio wĩra thutha wa kũbutwo, ikiuga nĩ gũtigithio maratigithirio wĩra na gatiba ndiugĩte matingĩtungata rĩngĩ.
There is no legal provision that bars the president from reappointing any person who has been indicted as being unfit to hold office under Article 75 of the Constitution or any relevant law. Kuregwo kwa Stella Soilangat ni kwa huraneti ya bunge. Amwe makienda president amuhe wira. Riri amwe marenda president aiguanire na itua ria kamiti ya wamurani ria kumuikia jam. Hii ni wizara ya kina mama, na wizara ya kina mama inataka kiongozi ambaye ama waziri ambaye anatuelewa zaidi kwa nini kwanza tulipata wizara hii. And the fact that maybe during that day she didn't wake up properly so that she can be able to answer the questions does not necessitate us negating, because I also followed her very closely and I can tell that she spoke very good English. Oho amwe a bunge ni mareganite na wamurani wa president wa gukuruhania kiama kia ODM dunia ma minister makiuga ino ni jama ya kuharagania mung'ethaniro. What I see is political manipulation of joining numbers of UDA and the ODM to get a super majority, but not a genuine concern to give Kenyans competence. Na riri ya bunge aige magathiriria wamurani wa president moritie ma minister ya mamuritwo matugatire a Kenya no igiririki menyihia na matugatire a Kenya othe gutekumakania gicigo gia bururi kiria moimete. Mr. Speaker, what I am proud of today, Mr. Speaker, are my colleagues whom I was with them in the same party who have joined now the executive, Mr. Speaker. It has proved to me that the Raila Odinga Academy School of Politics is the best school of politics in this country, Mr. Speaker. They should remember we have a president. They have gone to support the president. He has not appointed you to become another president in your ministry. Makiria mateta magana matandatu gatagati wa mateta magana manana maria maratumitwo ni muingi kuri kamiti ya wamurani matina thigatwo ni kwaga gukinyaniria ikiro. Ngiribotera Inooro TV retware kwa ni Mwangi wa Maina. The findings of the committee. Na turi utetine uria urari minister wa utungata wa mwege Moses Kuria na igerete ithafu-ini ria andu aria makomithitie mubango wa kuhagura munini wa president uria uraririo na miheho igongona-ini ria mathiko ma Professor Ngugi Njoroge. Kuria augite ati ona angikorwo matira matanagia na munini wa president ni kurigwo mundu wa gitaru gia gatagati agikorwo agikongwera kirima gikiorwo ni giturwa gia gikiro giki thirikari-ini. Wairero Nyambura ni wewe na riboti ino makiria. Riri kurerikana ati kuri na mubango rathugundwo ni ang'ethaniria munini wa president Rigathi Gachagua gitaru-ini gia gatagati wa kumuhagura kumwagithiria kionekana cieri uria urari minister wa utungata wa muingi Moses Kuria ni ingirite ithafu-ini riria maroiga atiri thugunda ta riri rino tingiaru. Ithu ndio ndare ha oru na oru. I will not agree for the deputy president to be impeached. As long as I'm alive, sitakubali akuwe impeached. Tulikota kule ha oru na ke. So I have released him on a free bond. Hakuna shida. Lakini lesson tutasoma. Na saa hii mimi nitazunguka hii mlima kuongoza watu na ile akili nimesoma ya mahesabu ya kupita. Tiketi kila lege tuweke mathafu mawana turuti andu kuria tumarutite tutakomenya kwa tumaroretie tundu tinidika tukuite andu milioni 10. Kuria augite ati ni mathafu matare na ugi angikorwo kwina mubango toyo no karikirira na guthingithia gitaru giothe gia gatagati athugundi magiciria ati marenda kuherithia mundu umwe murugamo uria wikiritwo mukonde ni mubunge wa Githunguri Ndagitari Gathoni wa Mucomba. Na hindi gitukiambia bara muda akambia bara akamia kule alirika atia alirikia tondu riu ni muona bara ici citu kwambia haro tutamia kule alirikira ndio hata wengine wamepata nafasi wakaingia kwa serikali. Gikoyo ndamuria na gitio no tukorwo tutendaine no rekei tuikare hamwe. Shosho witu anjirire Kamau mweru ni airaga. He Kamau turatengereire. Kamau turatengereire na wendo. No Kamau mwimenyerere ni airaga.
Mathiko-inĩ ma mũmemerekia wa ihinda iraya Profesa Ngugi Njoroge, atongoria aya maugĩte atĩ thutha wa President William Ruto gũtabania mogarũrũku thirikari-inĩ yake, nĩ ihinda rĩa gĩtarũ gĩkĩ kũnyitana, kũrĩa kĩnyitĩrĩra atĩ gũtekũmakania andũ a gĩtarũ gĩkĩ arĩa mamũrĩtwo, ũritũ wa bũrũri wa ngema thirikari-inĩ ya William Ruto nĩ ũrathingithirio. Wakati wa hii reshuffle ilikuwa hapa juzi, wengine mumeona wameleta masuperstars wao. Simumeona Joho, simumeona Oparanya, simumeona John Badi. Sisi wale wetu wamerudishwa, wamechaguliwa, onogethie encyclopedia ndũngĩmenya mũndũ aimĩte naku na arorete naku. Na mbogo ciĩ hamwe ci ciothe no irĩ haro ciacio, no ciĩrũru-inĩ cikaraga ciĩ hamwe iroretie mĩtwe mwena na mwena makĩrora thũ nĩgetha thũ ĩngĩũka ciũmbanĩre. Ngenda kũririkania Mũgĩkũyũ atĩrĩrĩ, no tũkorwo twĩtũ maũndũ twitũ tũtũgiaga, no gũkorwo gwĩtũ maũndũ tũtũmaga twage kuonekana twĩ kĩndũ kĩmwe, no ithuĩ no mũhaka tũhane mbogo. Akĩaria na Inooro TV mũthenya wa Kiumia, Rigathi augire atĩ nĩ eharĩirie kũng'ethanĩra na mũbango o wothe wa kũmũrutũrũra gĩturwa-inĩ gĩake, na akĩruta rũri rwa atĩ ũngĩkaumbũka nĩ ũgatiga nguraro nyingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Wega Waweru wa Nyambura. Munene wa borithi kwa ihinda Gilbert Masengeli nĩ augĩte rũhonge rwa borithi rũrĩ na ndũmĩrĩri kuma rũhonge rwa ũgacĩru atĩ nĩ kũrĩ na andũ marĩ na mũbango wa gũthararia mĩhang'o ya mĩrũrũngano ya thayũ ya Gen Z. Nĩorĩtie arũrũngani kũrũmĩrĩra watho, akĩũria arĩa maragarara kana akiuga arĩa maragarara watho nĩ magũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Akĩaria arĩ wabici-inĩ yake mũciĩ wa Nairobi, Masengeli nĩorĩtie arũrũngani kwaga gũthiĩ kũrĩa kũgirĩtio kĩwatho, kũmwe arĩ thingira wa iregi na kũngĩ kũrĩa kũgitĩirwo kĩwatho. Oho nĩorĩtie arũrũngani kwaga kwananga indo cia mũingĩ. Already, our intelligence report indicated that there are security threats to the country, with criminal planning to infiltrate tomorrow's demonstration and commit further crimes. In anticipation, we have ensured adequate deployment of security personnel. However, members of public are advised to take extra caution while in crowded areas that are likely to turn riotous. We also wish to caution members of the public against contravening the Kenya Civil Aviation Act and Protected Areas Act by avoiding trespass of protected areas such as Jomo Kenyatta International Airport and State House lodges. In brief, all those planning to exercise their rights of participation in public demonstration, presenting petition or assembling should do so in compliance with the attendant laws. I call upon all officers to remain focused on discharging their constitutional mandate, which is to protect life and property, maintain law and order, and they should do so without any fear or favor. Mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ nĩ atharĩkĩirwo na oragwo nĩ hiti kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ itũra-inĩ rĩa Juja South Estate kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwaka mũthiru mũtumia ũmwe na mwana no matharĩkĩirwo nĩ hiti ici na makĩũragwo o itũra-inĩ rĩrĩ. Rĩu aikari magĩkaĩra rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka kũmethera kĩhonia gĩa gũtũra. Moses Gige nĩ aratarĩria. Itũra rĩrĩ rĩa Juja South Estate Juja nĩkuo Annie Njoki kana nyina wa Thuo arathũkũmaga na njĩra ya kũrugĩra irio aruti a wĩra mwena ũyũ. No kĩroko kĩa wagatatũ wa Thuo atharĩkĩirwo na oragwo nĩ hiti hĩndĩ ĩrĩa ekumĩte thoko kũmatha mboga. Mũtumia ũyũ nĩ tũmũĩ no tũrugagĩra ranji gũkũ, agatũrugĩra akarugĩra andũ a Mũnjai arĩa mekanjua kari gũkũ. Koguo nĩ tũkoretwo tũkĩmũmenya gwa kahinda, na rĩu agĩũka kĩroko nĩ acemanirie na hiti. Niĩ ngorire nĩ arĩtwo nda yothe ĩgathira, akarũmwo haha ngingo, mũtwe wothe nĩ arũmĩtwo, ĩkarutanĩrio na njuĩrĩ. Nĩwe ndutagĩra wĩra, nĩwe ũnyandĩkĩte, na mũthenya wa ũmũthĩ ngũkaga wĩra. Ndakinya harĩa ndaigua atĩ gũkũ ngũkaga wĩra, mũtumia ũcio nĩ arĩo nĩ hiti.
Mama Mbogoyo ekurokete wira wake ota mutugo no acemania na gikuo giake thutha wa gutharikirwo ni hiti iria aikari aguko maugite ni manogete guikara nacio mwena uyu makienda maabitha a borithi gucieheria. Okorwo ni mundu agithie wira na ringi ni mathaa ma tene ni tukoragwo na wasiwasi muno tukarigwo tugwika atia. Okorwo ni thitima itura riri arirwo gutiri. Aikari ni mararakitwo ni tharikira ici cia mahinda kwa mahinda makiuga ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS rutire rwa mahe kihonia gia gutura. Ofisi hata anakujanga kwa mabama, saa ingine tunakimbisha, saa ingine anachukua hata mbuzi, hata ng'ombe, hata watu. Gutire tuona MCA, gutire mundu turi turona. Thina uria tukoretwo naguo nginya ta bururi uyu witu wothe ni gukora mundu kuria athurwo tiko aikaraga. Ogokora mundu arare wa Juja athurwo agathikaren. Kuratuika ona mwaka uyu mutumia umwe na mwana ni matharikirwo ni hiti na kuragwo o itura-ini riri ria Juja. Ni iriga kuria mwana kiongi haria ikiria mwana. Mwiri wa Njoki utwarirwo nyumba-ini ya kuiga miri ya KU riu ugieterera uthuthuria wa miri. Riri family yake yugite ni recurania guthitanga ruhonge rwa KWS kumana na gikuo kia mwendwa wao. No nginya matwire ni makinya mariko makoretwo makioya tondu ni ukoretwo andu makirira. Ino ni ceceni ya Inoro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mũthutũkanio wa arwaru arĩa marĩ na mũrimũ wa HIV nĩ ũmwe wa mũhĩnga mũnene bara-inĩ ĩno. Thabarĩ ya kwĩtĩkĩra kũrĩ andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ ĩkoragwo ĩrĩ nditũ ona makĩria kũrĩ arĩa mekora naguo matanyitĩte itemi o rĩothe ta arĩa maciarwo naguo. Na ta ũrĩa Gathoni wa Njehia aratarĩria anyiti itemi bara-inĩ ya kũrũa na mũrimũ ũyũ nĩ macakaĩte nĩ kũnyiha gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo rũhonge rũrũ makiuga kwahota gwĩkĩra mageca igeria rĩa kũũhukia. Tucemanitie na Fita Wanjiru mwana wa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi thibitarĩ-inĩ ya gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa AHF kĩrĩa gĩteithagĩrĩria kũhũrana na mũrimũ wa HIV. Peter aciarirwo na mũrimũ wa HIV no amenyekire arĩ kĩrathi gĩa kana thutha wake gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na arauga ndwarĩ ũndũ mũhũthũ kwĩtĩkĩra. Ndambe gũkinya kĩndũ ta 7 kana 8 rĩ no meho ndatuĩka ndambire gwĩciria ngerigwo atĩ ke mũrimũ ũkoragwo no gũtathiraga. Ndirĩ handũ handuraga na ha. Ona Rachel Wairimũ kuma Mathare ũrĩa rĩu ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 47 agĩire na mũrimũ ũyũ kĩhiko-inĩ gĩake arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 22. Taro ni ngehika ndahikite ndi mwiritu gathirange ndaturite ndimenyereire 22 years nirio ndonanire na mundu rumeri ya mbere ndire ndarwara ngakoma gitanda-ini ndi murwaru no muthuri ni aremereirwo ni maica ni eyuragire mwaka wa 2000 no ti kurwara biari murwaru ona ndetikirire guthimwo. Aya erĩ marauga kwĩtĩkĩra ĩkoragwo ĩrĩ thabarĩ na nditi makĩria rĩrĩa mũndũ akuithia mũrigo wa kĩrema atacangĩire gwĩkĩra mũtũrĩre-inĩ wake. Rĩu niĩ ndakinyire handũ ngĩambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ ici mũranjĩra nyue rĩ reke ndigane nacio. Ndaheo ndawa rĩ ngate ngĩambĩrĩria rĩu kwĩmenya wega rĩ ndathire ndinayo. Ndukanamene mũndũ nĩ ũndũ wa status ciake tondu kindu kia mbere HIV ndituraga HIV ndikoragwo icorete handu ati uyu ena HIV. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa AHF gũkũ Kenya Ndagĩtarĩ Samuel Kinyanjui mũthutũkanio wa arwaru a HIV ũrĩ o igũrũ ona thengia wa kambĩini nyingĩ cia kũgeria kũnina. Kĩrĩa kĩngĩhota kũnina stigma ĩyo kaimana nĩ kuga arwaru othe mena mũrimũ ĩrĩa twĩtaga chronic illness mĩrimũ ĩyo ya gũikara nayo maica magima, diabetes, hypertension, HIV infection, acio othe rĩ magĩrĩirwo gũturanĩrwo hamwe. Wabanga raini ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya niĩ bangĩte raini nĩkĩ. Kwĩragwo barũme nĩ hinya mũno maumie maũndũ no na the rest of the girls makĩhota kwaria nawe ũkagĩa na karĩa kahinya ona gakuga story yaku. The more na ugĩte story yaku harĩ andũ acio arĩa mũĩine rĩ ĩgakũhe hinya ona no wĩre mũndũ ũngĩ ona ũtamũĩ. Gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika arĩa maranyua ndawa icio arĩa tũkoragwo tũkĩmacugurĩkĩra makinyĩte milioni 1 Africa. Health Street Children rĩ tũmaheaga irio na nĩ tũmathondekeire bafu harĩa o wiki nĩ mokaga nĩ ũndũ wa gwĩthamba. Na ona gũtuĩka namba ya arĩa maranyitikana na mũrimũ wa HIV nĩ iranyiha kũrĩ ona ũgwati makĩria kũrĩ andũ ethĩ arĩa mareingĩria mĩtugo-inĩ ya kũmaiga ũgwati-inĩ. Na mũno airĩtu
arĩa me gatagatĩ ka mĩaka 18 gũthiĩ ũguo nginya mĩaka 28 na tumenye kaingĩ wonaga andũ acio makĩongerereka na ningĩ harĩ arũme arĩa nao namba yao ĩrongerereka nĩ arĩa mena mĩaka kuma 40 gũthiĩ mĩaka 50 nĩ ũndũ wa ĩrĩa twĩtaga transactional sex andũ anini gũthiĩ na andũ akũrũ. Thĩ yothe kĩgĩna gĩa kũhũrana na mũrimũ wa HIV gĩthiĩte na mbere na gũkundera, ũndũ ũrĩa anyitĩte maugĩte ũraiga hatĩka-inĩ makinya marĩa matacũkĩtio mbara-inĩ ya kũrũa na mũrimũ wa HIV. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Nĩ wega Gathoni Wanjihia, twĩtĩkire twambe tũhũmũke o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? You have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kubaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa stoli yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Modern Furniture Pacific. Uyo ni muciĩ wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tũkaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality, uthi nĩ quality, mũtumĩre nĩ quality, moimĩrĩra. Delivery services citũ nĩ efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Vimone 0716-335555. Kana 0748-486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Rewo reithi wa mahiũ koretwo wĩ mwago mũtheri wa ũthĩra cumbe wa Pioneer Lick maziwa. Ng'ombe yaku ĩraruta iria ho ihinda iraya, ĩgakorwo na mahĩndĩ momĩrĩru na kũrigĩrĩria mũrimũ wa milk fever tondũ wĩna calcium na phosphorus. Nĩ ũndũ wa Pioneer Lick maziwa, ng'ombe yaku nĩmenyekaga oro tene kĩenda ndume na ĩkagwatia ona ihenya. Oho wĩna zinc ĩrĩa ĩgiragĩrĩria mastitis na kũhe ng'ombe yaku mũkamo wĩna ũgima mwega, o hamwe na mahũngũ mena hinya na kwoguo ng'ombe yaku ndĩngĩonja magũrũ. Ningĩ twĩna macumbe mangĩ ta Pioneer Lick Joto na Lick Nyama. Macumbe ma Pioneer monekaga Agrovet hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0702-983-584. Pioneer Lick maziwa, chaguo la wafugaji. Kagudo Road beba hiyo bogi. Gathuri karewe. Yathigithia, hatio kira ikanga. Acha, twazika Gudo Road wa Top Care Lands Kenya. Kuria turendia, buroti ile kilomita 3 kuma Ramini. Imagine kilomita 3 kuma Ramini. Tane tuthie kuo. Kondo ti kongene goko. Kuria thogora tuthie teve. Pio kinyagia 390,000 onre. Na mugunda uyu unyitanete na thukuru eno. Na kwa Juja turakwenderia 690,000 only. Mugunda uyu tugwikireire mai ma kuigana na tugakuirigira na ikenge cia koroga. Tucerera Ruiru town kana tuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa oigithia. Tutigwetekera gukorwo
hutarie na inyuo na hanini yokere mamu wanyu uguo nikekira tumaundu na totana wanjo na mbere-ini umagara othie Kariki we mugoroki uramagia niki gwethaga network no amiona ni ndamiona no Sharini ndaroya thimu kabale gukuhurira ugikorwo haha kiaria maundu macio ni wega ni ugu ni arata ure no uri ngwendete riu ri ona wanyenda no uyu ndarahe thayu ri arauga ati niwe uragirirwo kuheo haha ni uraheire araugagira ku haha hakwa murango-ini akiuma gukorwo cine githe ndirakwira ni Tugakunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro. Njorua ya umemerekia na mutari wa Profesa Ngugi Njoroge ni ahurukitio kwa mucii itura-ini ria Gamini Subukia County ya Naikuru. Mwaria thutha wa uria ungi magitariria Profesa ta mundu urari no camba wina ugi wa mwanya mwendi andu na mundu ugiriire maundu megie uteti. Akwite na ukuru wa miaka 80 na akoretwo ari muruti wira kambuni-ini ya Royal Media Services makiria ma miaka 20 toria Jega wa Wambui aratari. Igongona ria mathiko ma Profesa Ngugi Njoroge rirehete hamwe makirima a Kenya makimugira uhoro eta gitugi gia bata bururi-ini wa Mugikuyu makiria hoka ni maundu megie mataro. Family yake igitaririo ria marari na njamba irendete urumwe githomo na guteithia ruriri rwa Mugikuyu miaka 80 iria rarathimitwo nayo muhuro wa riwa. We thank God for blessing us with the 3 beautiful children and 2 grandchildren. Hata wakati mwingine alikuwa kwa Inoro akiongea kitu, akija nyumbani ninamwambia dad, hiyo wisdom si yako. Ninashukuru Yesu kwa sababu ni alikupea hiyo wisdom. Daddy was a free-spirited man, open-minded and accommodative of everyone. I will miss your warm, or rather we will miss your warm presence, Daddy, your sense of humor, your immense love and commitment to us as your children. Kuringana na memerekia a Inoro FM, kuria koretwo akiruta wira kwa makiria ma miaka 20 mahananitie Profesa na githima kia ugi kiria o mwe wao anatahaita riria rigathikite muthingi murumu umemerekia-ini na kimuturire. In fact no twambiriria nake na Bozito Fred Afune kwaragia gikukuru miaka 20 na dihano gugithitiguo. Uyu ni mwaka wakwa wa 22 tondu tau kama wakang'ethia atariria nio ndakorire na niĩ ngĩingĩra Inoro rĩgĩcoka rĩgĩũka. Ararĩ muthuri mwinyihia, muthuri one Profesa ariguo nĩ ũndũ kana kĩo gĩakũ nĩ aroragia. Nĩ ahotaga kuona ngoro ya mũndũ kĩũmbe beyond mĩikarĩre, political affiliations ona kana mĩaka. Ugo aliyelela hapa nitamtaja kama mwalimu wangu. Mwalimu kwa sababu wakati nikijiunga na Royal Media Services yapata miaka 21 iliyopita, alikuwa mmoja wa wale ambao walinielekeza katika uandishi wa habari. Kidu gitagwo 1,000 words, and they really held my hand and walked with me to a point where I've been today. Profesa aria asira aruta wera nginyagia ahingwo kanwa nĩ Ngai. Athire toro agikira ndanaria ringi kuruka horo Profesa. Atongoria aria mekinyitie kuhe Profesa Ngugi gitio kia muthia maugite ona angikorwo ndahotire giturwa kia uteti mwena wa Naikuru ta senator thengia wa kugeria maita meri utana no heani wa ndeto cina uma ni umwe wa maria egutura ririkanagwo namo. On behalf of Royal Media Services, on behalf of Mr. Washira Aruru, our managing director, we gather here today with heavy hearts to honor and remember a true legend, a man so eloquent, an industrious academician and a prolific political commentator who has greatly contributed to the informative, educative, insightful discussions on policy making in the country and development. Professor Ngugi Njoroge was a foundational figure in Royal Media Services and a beacon of excellence in many spheres. One of the
last shows walifanya pale na Nderitu, na akaongea mambo ya uongozi sana sana hapa katika eneo letu la Mlima Kenya. And he gave us some warnings. Na Nderitu, nataka ukirudi studio uende urudie ile warning alitupea. What Professor predicted has come to pass. Na alituambia mtakulana mpaka mtaisha. May you, Mama Wanjiko, your children, the entire extended family, friends and colleagues at the Loyal Media Services and the media fraternity find comfort in the Lord. Rest in peace, Professor Njoroge. Kuona arari mwendi woma wa nyimbo cia kugoca igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩkĩrĩire na imwe cia nyĩmbo iria Profesa arendete ĩta njĩra ya gũkũngũĩra kĩheo kĩa mĩaka yake 80. Kila moja siku moja ataenda chini. But the question is, in which direction will you fall? Na ndũngĩkua kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Kusonga ni kusonga, kaende, kufinish kumaru, then judgment follows you. Koguo twĩyũrie na twende Ngai na tũmũmenye. Mamu na ciana ciaku nĩ twarĩtie thutha ũyũ, na nĩ njũĩ nĩ Mwathani na nĩ ũramũgoca, tungatĩra Ngai ũcio. Rĩrĩ Professor arĩkĩtie kũheo gĩtĩo gĩake kĩa mũthia kũringana na makiri ma Akenya arĩa mekinyĩtie mathiko-inĩ make. Arauga ndekũriganĩra ica ikuhĩ mataro make, no megũthiĩ na mbere na gũtongoria ngoro cia makiri ma athikĩrĩria arĩa maramũrũmagĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Ngamini, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Subukia, kaunti ya Nakuru. Njĩtagwo Jenga Wambui. Wega Jenga wa Wambui nĩ riboti ĩyo. Bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yanĩrĩire mogarũrũku mana marĩa maracenjia mũhianĩre wa noti cia mbeca gũkũ bũrũri-inĩ. Mogarũrũku maya nĩ hamwe na noti gũkorwo na thairi ya gavana wa bengi nene, thairi ya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna na mwaka wacio wa gũcabwo gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Gĩtonga wa Wambui ena ũhoro makĩria. Irũa rĩrĩ na rĩrĩa rĩrekereirio nĩ bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩrĩo rĩkĩrĩte mũkonde mogarũrũku mana marĩa maracenjia mũhianĩre wa noti cia mbeca kuma noti ya ciringi 50 nginyagia noti ya 1000. Noti ici njerũ igũrũ wa maũndũ marĩa ciĩnamo irongererwo thaĩri ya gavana wa bengi nene, thaĩri ya mwandĩki mũkaru wa ministry ya kĩgĩna, mwaka wacio wa gũcabwo na kamũraini karĩa kahenagio gekĩrwo rangi ngũrani harĩ o noti, na oroho mũndũ ahutia noti ĩno nĩ harĩ iguaga na moko make ndemwa cia rĩtwa Kenya. Bengi nene yugĩte mũbango ũyũ ũkanjĩrĩria na gũcenjia noti ya ciringi 1000 kwanjĩrĩria mweri ũkĩte, na thutha ũcio noti icio ingĩ ciĩkwo mogarũrũku maya kahora kahora. No ona kũrĩ o ũguo, bengi nene ĩtheretie atĩ noti iria irĩ kuo igũthiĩ na mbere na kũhũthĩka hamwe na ici njerũ, mũtaratara ũyũ wa gũcenjia mũhianĩre wa noti ũgĩthiaga na mbere. Mogarũrũku ma mũthia ma noti ici mekĩkire hĩndĩ ya wathani wa president wa kana Uhuru Kenyatta mwaka-inĩ wa 2019, rĩrĩa noti ici njerũ cianjĩrĩirie kũhũthĩka cirĩ na mũmbĩre mũgeni ngũrani na ũrĩa bũrũri wa tũire ũhũthĩrĩte. Bengi nene ndĩtarĩirie gĩtũmi na bata wa gũtabania mogarũrũku macio. Ciũria cia kana mũingĩ nĩ ũbatiĩ kũheana mawoni maguo mbere ya mĩhang'o ĩno ĩkinyanĩirio nacio cikĩyumĩria. Maya makĩhanĩka, bengi nene nĩ yanĩrĩire kũgũithio kwa mũkururo wa njoherera cia ngombo kuma gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ 100 nginyagia gĩcunjĩ gĩa 12.75, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria Akenya makĩria ahũri a biacara kwamũkĩra ngombo itarĩ na marĩhi ma njoherera ma gĩkĩro kĩa igũrũ, makĩria arĩa mateng'eretio nĩ marĩhi ma njoherera ma ngombo kuma bengi itiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.
Tuthie Murang'a kuria muingi kaunti-ini iyo ni moretie President William Ruto arĩrĩrie igũrũ rĩgiĩ tabarĩra iria ciarugũririo na ikĩrũgama mwena ũcio agĩũka kũrugũria ingĩ mwena ũyũ kuona nyingĩ ciacio citirĩ ciainĩkĩrĩra. Rĩtana rĩao rĩũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa President gũtũngana na atongoria athure kaunti-ini ya Murang'a kwarĩrĩria umithio wa icera rĩake rĩrĩa rĩtanyĩtwo mothe wa Juma icigo-inĩ cia ũmbunge ithatũ. Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Mothe wa Juma kiumia gĩkĩ nĩguo mũtongoria wa bũrũri William Ruto atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Murang'a icigo-inĩ ithatũ cia ũmbunge kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Akambĩrĩria taũni-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, atuĩkanie Kĩharũ, arĩkĩrĩrie Gatanga, kũrĩa mũingĩ ũheanĩte mamwe ma maũndũ marĩa mangĩenda makarĩrĩrio. Barabara cia mau turahubũrĩrwo gũkorwo ikĩambĩrĩria president yao kwa Friday, ũhoro wa maĩ, ũhoro wa kahũa, ũhoro wa thoko. Aikari aya marenda president ambĩarĩrĩrie igũrũ rĩgiĩ tabarĩra iria ciarũgamire thutha wa kũrugũrio, akĩarĩra mũbango wa kũrugũria ingĩ kuona nyingĩ ciacio nĩ ciatiganĩirio. Ihoya rĩrĩa ingĩhoya mahinda-inĩ maya nĩ barabara ĩno ĩtĩkĩre kũhingũrwo. Mbere ya icera rĩu mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ, atongoria othe athure mambĩte kũgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri thingira-inĩ wa iregi, ũhoro wa kwĩhokeka ũkiuga marathiĩte gũtindĩka tabarĩra iria mangĩenda thirikari ĩkinyanĩrie ta ũrĩa mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya Murang'a Gacũi wa Mũngai aratarĩria. Ni speaker ta munini wake ni ajirite ni atetwo kuri State House ni president na ni maretetwo na atongoria angi othe a Murang'a o makigeria guthii kwarĩrĩria maundu maria hihi ithuĩ ta Murang'a turabatara. Na kuona kiumia kĩu kĩrathirire atongoria aya no meriga gũcerera mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Ndĩndĩ Nyoro. Ũrũmwe ũyũ nĩ ũgathĩrĩirio nĩ andũ a ikĩro itiganĩte, makiuga waya gũtũma Murang'a ĩcokie riri wayo na ĩcangarare makĩria kĩũthii wa na mbere. Ikino kĩambĩrĩria twambire kuona atongoria othe athure maikarĩte thĩ ofici ya Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro kũrĩa Kĩharũ makĩarĩrĩria ngwĩcia mararagĩrĩria maũndũ marĩa magũtwarĩra president. Ũcio nĩguo ũtongoria tũgũkorwo tũkĩenda. Hũthĩria barabara ya kuma Murang'a gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ maugĩte kuona mũtongoria wa bũrũri nĩ atanyĩtwo Mathioya. Karia ciĩgiĩ barabara ĩno na ĩrĩa yahingĩirwo handũ hoĩkaine ta posta makĩendekithia yetherwo kĩgĩna nĩguo yakwo mũingĩ ũtige gũthĩnĩka. Tũrahoya president witũ atuĩke wa kũgũra barabara ĩno, atuĩke wa gũtwĩkĩra barabara itũ mbeca na barabara ituĩke ya gũthondekwo. Icera rĩrĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri mũingĩ wa Murang'a wĩna mwĩhoko narĩo makĩhoka akamarehera kĩondo kĩiyũire tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kambuni ya Shabiki.com nĩ yandĩkanĩire marũa ma wĩiguithanio na mbĩtĩka ya Rashid Abdalla Super Cup nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ arũgamĩrĩra mbĩtĩka ici rĩrĩ mũbango ya kũrugũria itĩna rĩa gatano ĩrathiĩ na mbere. Shabiki.com nĩ meheanĩte mũigana wa ciringi milioni 2.5 makĩaria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Maabitha a Shabiki.com maugĩte mbĩtĩka ya Rashid Abdalla Cup nĩ kũhotithia kambuni ĩno ya Shabiki gũcemania na mashabiki ao matũra-inĩ. Rashid Abdalla augĩte itĩna rĩa gatano nĩ rĩkwagĩra ona makĩria kuona mena mbeca cia gũtwarithia na mbere mbĩtĩka ici. Furahi kwamba kwa sababu Shabiki ashafika, yule mshindi ambaye kwa atuzwe shilingi milioni 2 ambayo ndio pesa ya kwanza ya mshindi atakayechukua ile taji tayari lake. Sababu kama tushapata 2.5 inamaanisha Shabiki watasema hii tunaizungumzia kando. Haswami, kwa upande wetu tunaona kwamba makampuni kama sisi Shabiki tunavyoanza mwanzo wetu wa kupeana hii milioni 2.5 itasaidia kuimarisha mchezo wa soka kutoka chini kwenda juu.
Reu members othe a kambuni cia migunda iria ciandikithitie na Association of Real Estate Stakeholders neo RESA nimareketie kuheo certificates iria ciena QR code o ate ukigura broti yaku no go scan ukamenya kana kambuni ire rakwenderia mugunda ni registered. Ninge no umenye kugerera thimu yaku ya guoko urabatara o kwandika ndumiriri nguhi neo short message utumiritwe ria kambuni kuri 23878 23878 umenye kana kambuni ni registered na wona ti registered. Ora auhoro makeria no hure thimu namba 0742 232323 kana utusherere Spam Thika Road, second floor, suite 37. RESA, restoring confidence in investment. Ni ureja kuhita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rigio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakure gina o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Gai mokoro alekia wasai na inagua onaina odera akana moko odera ko era hiria dia kwa drasi githiri na hakiada tathi guani eni wajo ligono horoi une ko ibaiba na gina drara igithiri ya besa cia kuo kwa Brico Homes goko na igaka kwa kire Brico Homes matu ndona morio ndole feria Jitagwo Paul Waiganjo matu special offer ya brotisha muigano wa 50 by 100 na thogora wa 330 o hamwe na marihi ma title fee. Oho twina broti mwena wa Mara Phase 2 na thogora wa 480 na ciothe urihe ginya na mwaka mugima 12 months na deposit negirigana rimwe. Ohoro makeria tuhurire thimu namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Biopsy yo ni okanyama kaukagutagwo no binyaga turora abo nigo kamenyekana niki nigo tumenyekana kanza ino ni benign kana ni iria spreadete ino ni mitugo eriku ukihota atia kwariria murata wakwa na njira iyo ni murata waku wa mwanya nikio korokete gucemania nake kwi namba tikana na maundu maya yani thini wa bilio gutiri kindu onaki ariha onaki cuma mbeca cigana oye the customer urire na biro yaku koriganirwo we uri wita wamba guthi kuthambia cioro Mwigarurire wa maundu kiumia giki. They cannot continue to be anonymous. Maria mahanikite, marahanika, na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku, ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Rairwo, miroko mugwanja, icio ti mbeca. Mwathanire wa bururi kabiro-ini, ndereti cia ukuria, uteti, ona gwata maria merimuthite matura-ini, thiini, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya. Tuigire mathako-ini kuria Emmanuel Wanyonyi wa ihenya ria mita 800 ni agatite tigiti wa ikereka aria semi finals thutha wa kuguthuka rungu rwa ndagika 1